Muhaka-ini wa kaunti ya Kiambu na Murang'a, daraca-ini ya rũĩ rwa Chania, nikĩo kĩrarĩ gĩcukĩro kĩa mbere kĩa akristiano aya matongoretio ni Rachael Ruto. Gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩmwe barabara-inĩ nene ya Thika kĩa iria cigomagĩrwo makĩria nĩ mitino ya barabara na kũguraria o ũndũ ũmwe na kũraga ahũthĩri a barabara ĩno. Our roads in the entire nation of Kenya are safe in the name. Thutha wa mahoya, Rachael Ruto nĩ araitĩrĩirie barabara ĩyo maguta ĩrĩ njĩra ya gũtheria nĩguo gũtikae kũgĩa na mitino ĩngĩ ho. Imwe kwa imwe akristiano aya maroyana o nginya tauni ya Thika kũrĩa maratũngania na atongoria matiganiite thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Kwa ũrũmwe marahoera gũtherema kwa biacara cia onjoria a tauni ĩno. Kiambu County will never be the same again. Mararigĩrĩirie kanitha ũmwe ũrĩa ũrĩ mwena ũcio kũrĩa marahoire gũtherema gwa thayu mbere, hĩndĩ na thutha wa githurano. Kenya will never shed blood again. Let God put His right leaders in place. We go to vote on 8th of August. Give us people who are God-fearing. Hau kabere, Rachael Ruto arakoretwo atabania mahoya o ta maya kiharo-ini kia ihura kaunti-ini ya Murang'a. Ngĩribotera Inooro TV, getwo Karo Kinyugo Mwaura.